Thank you. Please be seated. Muthi wa iyori ria minista wa githomo Ezekiel Machogu arikagiriria maumirira ma kigeranio gia KCPE gatagati ka arutwo milioni 1,233,852 aria metereire maumirira maya. Richard Njenga muthuri wa miaka 40 kuma Bahati ni umwe wa arutwo aria metereire maumirira maya. Na thikũ imwe thutha wa kwamũkĩra maumirira tũracerera Njenga gwake mũciĩ mwena wa Heshima Bahati kũrĩa aratũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire acoke thukuru. My mom arĩ single mother. Rĩu nĩ hagĩthire maũndũ makĩritũha tondũ mahinda macio maũndũ makĩrĩ o maingĩ na mami arĩ na ciana ithatũ, koguo ngĩtiga cukuru nĩgetha tũthomithia marĩ thutha. Thengia ya mũtũrĩre wake gũthingitha thutha wa gĩkuũ kĩa nyina na moritũ ma kũrera ariũ a nyina erĩ, Njenga ndaigana gũte kĩoneki na mwaka ũyũ akĩyandĩkithia ta mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa St. Rwanga Nakuru North. Ndakorire arimũ wega mũno, anene a cukuru ĩyo, headmaster na deputy nĩ manjoire wega mũno na makĩnikaribisha, koguo ngĩigua nĩ ngũthoma. Njenga arauga nĩitwo atuĩte we kĩũmbe kũrĩkinyanĩria ona thengia ya ũregani kuma kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ arĩa marigainie itũũra-inĩ rĩrĩ. Rĩa mbere ndonire nĩ ithako considering ũrĩa nĩ muthuri na responsibility, arafu this year first born witũ nĩ arekaga form 4. Rĩu ũkona handũ hau rĩ angĩkĩte mbere kana angĩeterera ũyũ ekeke thutha. Mwaka ũmwe wa gũcokereria mathomo-inĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 25 nĩ ũndũ arauga ũtararĩ mũhũthũ makĩria kumana na mabataro ma kĩmũciĩ na ma bamĩrĩ yake. Rũcinĩ ndũĩ gũtirĩ na andũ aingĩ, ndũgũtinda ũkĩyarĩrĩria to gũtirĩ na andũ, no rĩu hwainĩ to kwĩna andũ aingĩ rĩ, hihi tũgakorwo na arimũ magakĩrĩhio, ngorio we nĩ ũrathiĩ, ngamera niĩ rĩ mami aneire ciringi 20, ngakĩrwo ona korwo mamu wanyu akũneire 10 rĩ no ũkũinũka toĩ wa cukuru, koguo matingĩrandigire ona ndĩna 10. Na rĩrĩa maumirira mararekereirio Njenga aregwatire max 213 gũkũ muruwe akĩhotanĩra max 290. Ũhotani ũrĩa Njenga augĩte nĩ wa kwĩrahĩra. Thutha wa gũkorwo nja he makĩria ma mĩaka 20 rĩ, nĩndĩrahotire kwĩhotanĩra max 213 na nĩ ndĩrarĩ wa kerĩ he kĩrathi gĩakwa. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku Njenga akoretwo agĩkĩra nguo cia thukuru atarĩ na thoni, akiuga arĩ na ihinda ihũthũ na arutwo arĩa angĩ o ũndũ ũmwe na arutani ake. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe mũtumia wake akoretwo arĩ mũrutani wake wa mbere, akiuga itua rĩa mũthuri wake gũcoka thukuru nĩ ũndũ mũhete ona kenyota wa gũthiĩ na mbere na mathomo. Januari ndĩrenda gũkorwo ngĩingĩra form 1 nĩgetha tondũ ithuĩ tũraheo mĩaka 3 ti mĩaka 4, koguo ndĩna thikũ nini mũno cia gũthoma. Nĩ ngũgeria ũrĩa ndĩkaga, kana nĩ maĩ ngũcokia karai mahehu ngagĩikia magũrũ nĩgetha hote gũthoma ũrĩa twagĩthomaga. Njenga augĩte ndararũgamĩra haha harĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, akiuga arĩ cemba gũthoma nginyagia form 4. Nĩ ũrĩtie arutwo gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao na kũria thirikari kũrongoreria makĩria mathomo ma andũ agima. Ona thengia ya gũkorwo aikangĩtie mĩaka, Richard athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ mathomo no mobungũro ya mũtũrĩre, cemba gũteng'erania na mĩkĩre na mĩikarĩre ya maũndũ ya kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Heshima gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.